kukamilisha. Yesu ndiye alianza safari ya imani. Tupigane vita vyetu kwa imani, atakuja kutukamilisha. Yesu kiongozi mwema, kurahisisha safari. Hatua zangu nifike mbinguni. Oh yes. Ongoza hatua zangu ili nifike mbinguni. Brother Kamuno Makiria aruitagwa safari ya mbinguni. Roinetwa ni CFF Don Home Choir. Roda kina naru dugata ya gai. Pastor Daniel Tahi bakuli ya CFF Don Home. Karibu sana. Asante sana Mr. Barozi. Yes. Dakina nagukuona. Dakiruheto. Ande mokene. Yes. Yes. Nokade muhonoku. Amen. Na demo menyerere. None gatori andu maratubona Facebook. Ni abana makiguira. Kuria gwa Farothi wa Thayo page. Yes. Ugigira kuo na no uhota gushare page ringi ciothe ungihota. Gwicire ni ugutuma mundu ungi wi handu amake na tigire Ngai. Na tigire kumucokerera. Noe mashi. Ndi andu ega muno akigukira ho. Right. Kuma group 1 ginya group 8. Na hindi wegire marutire wira mwe. I think surely 190 something. Yeah, no ginya gone rugira tuto data shi 190 something. Ni raho yo muthi 400. Haria mari mashie Facebook. Tomena bando cinematike igira. Mashie no mathie Don Home CFF. Kwina koi followers of koi wa kiro program. Which is the near touch. Ni attach ito. Agenda shirore. Na kwe Barothi wa Thayo. Page. Nigatha riu mundu agicikia ku guothe ri. At least he wire gukorwa rutite. Herere kuhonokia muoyo. Na Barothi jato itwaragia ta haha ri. Rira mundu arashare undu toyu ri. Akoragwo ni thumbi yake akoragwo akigemia. Na tori horo wa thumbi. Oguo ri. Washare ni ukoragwo na cia. Kongo igirwo 100%. Mundu othe urashare ni share. If you share, you have a share. Kwa Ngai. So the more you share, uri ongiathikiriria, nikyo witu iyo ni principle tuhuthagira kuigwa kiroho group na Don Home CFF. Na cito personal Daniel Gitahi ciothe. Wa share ukoragwo add. Thombe yaku ikoragwo ikiongererwo value. Kuwa andu to mokiongererwo value fio. Meguo ni makingire Facebook mashare. Yes. Gwiciria uri ni ari hingurira kiria Don Home CFF na ni regaga no potiro ni admin. Ni admin. Ndiramenya ko nikiatare ndagurira. Yagaragwa mirogete. Ni ero etagwo Francis. Francis ni ero ni roraigua muhorere thimu. Mwire athie on. Yes. Athie nigetha agitucire kou. No gukugwa followers of kuigwa kiro. Yes. Gwiciria riu mundu angigira ko ni akumikora. Program followers of kuigwa kiro program. Yes. Na Daniel Gitahi yako nitachika kweli. Yako nayo no hinge. Ndemehingura. Gwicino ga settings unatuka cianyu ni wega gukimika tondu ukiri andu moka magi naga page cia hunjia magekira maundu matai na njira mundu ucio gie na muhunjia wake ra postire turumago muno makani ugo ati turumago muno no icio ni irio cia mugendi sasa tikae sigetira so ni Barothi de monoku na rito ria kore ibuku-ini ria muoyo na ni wega nyendete kuo tondu ni guo kuri na ni confidence ria ngoragwo na hari mwathani Jesu na ndi mwetereire kana ini wa future aguranĩria kahana nake kahana mundu ungi kana maika kahana na Jesu. Wow. Yes. No njiria kai na kiuria kana otiga ndereti nyuma nayo nikani hotire kumithikiriria ndanithikiriria andu ingi na eri magia ningĩire ndio kiuria ni visitaga na meciria Bible walking Bible ita ndamenya scripture no ni wega uguo ri yes kunyotera na kuria maru muringu mundu ucio ni murathime
niguo Arĩa matathiaga kanitha matatindagĩra na maũndũ ma Ngai. Kwa sababu Bible igĩtũraga atĩ blessed are those that hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Kũihũrĩrio, ĩtiguo? Kũihũrĩrwo. Yes. Kũihũrĩrwo. So, mũihũrĩre ũratimana mũhũtĩre na mũnyote. Oh yes. Kuga andũ mateng'ere kanitha, nĩndĩreka option ndĩ macoke kanitha-inĩ na andũ metwo kũrĩ kanitha wa Kristo. Yes. Na ndiĩ naguo thikũ ici. Ngira macoke kanitha na makoma marĩa nyingĩ. Yes. Oh yes. Baba coke ngaro nĩ ũndũ wa rafo ĩno rwangona gĩkĩ gĩa kwarĩria ciana ciaku na kanitha waku, tondũ ũndũmĩte nĩgetha harĩrie kanitha waku. Na ndiũkĩte mĩtambo-inĩ nĩgetha ngenie mũndũ kana ndĩthondekere rĩtwa, njũkĩte haha nĩgetha nginyie ujumbe ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa kana ũrĩa wandũmire njĩke guo. Hingũra matũ ma ciana ciaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ kwahoya. Amen. Amen. Na nĩwageithio nĩ Inspector Okay. Naomi Ndua. Naomi Ndua. Ũcio. Oh yeah. Magadi. Magandi. Nĩ wa kanitha kanu. I suspect. Yes. Nĩ mũcirika. Mĩtambo-inĩ? Mĩtambo-inĩ. Na tũthikagĩrĩria na Google Stream. A streamaga live. Naomi. Aikaraga kũu kana gũthiĩ athiĩte kũu wĩra? Wĩra. Na wakwanyu. Nĩ member wa church. Na wakwanyu gĩcagi. Ũrĩa Oldorok. Nĩ wa gĩcagi. Naomi ndĩmũĩ mũno, nĩ strong member. Na Ngai arathime Kĩgoco tondũ anjiguĩrĩire Kĩgoco. Nĩguo. Agĩũka na akĩjoin church. Aikaraga o area ya kanitha. Na Ngai amũrathime mũno. Naomi Ngai akũrathime. Nĩkĩo kwagĩte Sunday ndikuonire. Wĩra. Wow. Na Inspector Constable tũthikagĩrĩria ũkoragwo Astarehe na mũngĩ ũkoragwo Mũrang'a na nĩ matũthikagĩrĩria mũno. Na he mũndũ ũkoragwo Isiri endagwo na Stacia nake nĩ atũthikagĩrĩria nĩ Amĩkũu na angĩ aingĩ. Okay. Kũu Kĩgoco nĩ thikagĩrĩria nĩ andũ aingĩ. Yes. Ona GSU haha ũguo Rwarakari ndĩrona matũthikagĩrĩria mũno. Biũ mahũragĩra thimũ mũno, matũhũragĩra thimũ mũno. Yes. Na Ngai amarathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kũingĩra mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco. Ngwĩraga gũkũ nĩkuo tangĩigua ũhoro wa kanisi. Nĩ kanisi nĩ ndũĩ. Acha niĩ ngĩrĩ tũhutagia harĩa ho. Rĩu nani rĩu ngĩtigwo ngĩgĩtheka tondũ nĩndĩramenya. Tũkenaga ngwĩre Barũthi tũraingĩra kaũndũ kau kangĩ. Nona Kĩgoco FM na ti kũmĩgathĩrĩria nĩ reality hana. Ũtukũ tondũ nyĩmbo nĩ cithakagwo mũno nĩ tũhoyaga mũno ũtukũ. Wekĩra Kĩgoco FM wĩ bedroom. Iguaga presence kana nyĩmbo cia worship. Mũndũ wakĩirie Sunday fulani ndirarikana no ndire message yake thaa 9 cia ũtukũ. Yes. Atĩ nyĩmbo iria irathaka no nĩ Sunday ũtukũ gũtirĩ mũndũ. Nyĩmbo iria irathaka ciatũmarĩre Ngai mũno. You know how to select songs. Aikorwo he mũtambo ũyũ na tigagwo atĩrĩrĩ andũ marega gwĩra acio angĩ mahingũrĩre Kĩgoco FM. Na kwĩ andũ a Eldoret maroria Nyĩrĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya hinya wa Ngai. Ngwĩre Barũthi ũhoro wa rwĩmbo. Ngoma nĩ iceraga bedroom mũno. Ndikane ũmenye ũguo. Nĩ bedroom nĩ mathabahu. Nĩ njĩrĩte kũrutana kĩroko ũhoro wa mathabahu maita matatũ. Mathabahu bedroom, mathabahu ma kanitha na mathabahu ngoro yaku. Bedroom ĩkoragwo ĩkĩgongona na nĩkĩo maandĩko maugĩte gĩtanda gĩtikahakwo gĩko. Na Job 33 nawe kauga atĩ ũtukũ nĩguo Ngai ahingũraga matũ ma andũ. Koguo nĩguo araika mokaga. Rĩu bedroom ũngĩkorwo wĩkĩrĩte manyĩmbo mangĩ kana gũkaukĩte rĩ, presence nĩ yũraga. Kwendaga presence. Kĩo na Kĩgoco ndĩte tondũ ya gũra nyĩmbo presence ĩkaihũra. Andũ magũre radio macitware bedroom. Na by the way radio ndĩrĩ goro mũno. Na harĩ mũthikĩrĩria witũ na ngũcire twacemanirie nake hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kwa Ruth Njirũ. Ũrĩa ugaga nĩ akora radio riko. No ndendaga atĩ time ya gũthiĩ bedroom atĩ akore atĩ rĩu atĩ hanĩte gũtigana na Kĩgoco. Rĩu agũrĩte radio igĩrĩ. Yes. Nĩ njiguĩte ũcio njiguĩte kĩrwo na nĩ wega ũguo. Tondũ nĩ ngari yakwa nĩ Kĩgoco, ngoraga sitting room nĩ Kĩgoco, bedroom nĩ Kĩgoco. Rĩu ona araika magoka free. Rĩu kũndũ kũngĩthiĩ nginya araika magakwama ndoro-inĩ. Bedroom magakwamaga tondũ
magakora megukite Mm. makarigwo atiriri Niguo. atikaitwara Eni. Ona mũraika angĩũka oria kaĩ gũkũ gũkoragwo na kombora. Mũraika no acoke aiguĩte guruneti. Nĩ example ndĩraheana. atichapa No presence ya Ngai. ei Rwĩmbo nĩ rũtũmaga. By the way, okay, tũtiaria ũhoro wa rwĩmbo. ei Nĩ kwĩ hĩndĩ Elisha kwambindire music ĩthakwo nĩgetha auge ũrĩa Ngai arauga. Nĩ ũraigua ũhoro ta ũcio? Eni. Elisha okire kũũrio kana athamaki arĩ manyitanĩte mathiĩ mbara-inĩ mekũhotana. ei Na Elisha amenyerete kuga atĩrĩrĩ, rũciũ mũthenya ta ũmũthĩ, akoya cumbĩ, ei akaringia kanyũngũ-inĩ, maĩ mekĩrwo akahona, akoya kamũtu ka mũgate, ka cabaci, ei agekĩra mboga-inĩ ciĩna poison, iria ciĩtagwo datura. Makarĩa anabii kwĩ hĩndĩ marĩte nyeni ndũrũ, matiamenyaga nĩ poison, nĩ ng'aragu. Rĩu mwarĩ akiuga nda, Elisha agekĩra kamũtu, agekĩra maĩ, mboga ikĩhona makĩrĩa na mũgate. No rĩmwe erirwo atĩrĩrĩ, twathiĩ mbara-inĩ tũkũhotana. Akirire ũguo akiuga na instrument ciambe ithakwo, music yambe ithakwo. O rĩrĩa music yathakwo akiuga ugai, iguai mwathani arauga. So there is power in music. Nĩguo ona ngita ya Daudi ona ingataga roho warĩ thĩinĩ wa Saũlũ. So rwĩmbo nĩ rwa bata, rwĩmbo nĩ rũrehaga presence. Na niĩ no encourage andũ mere andũ maingĩre kĩgoco. Andũ CD ona twagũra rĩ ĩthia ndagĩka 30 ithaa rĩmwe gathira, no kĩgoco ĩthia 24 hours. 24 hours Tiguo ukaigua kĩndũ kĩngĩ na kana gaitũgagwĩria wĩra. naguo Yes. wow Ngĩtheka campaign njega. ĩyo nĩ advert njega, Nĩ njega, nĩ advert njega. Nĩ andũ nĩ matige. Okay, ona tũtwarie ũhoro wa thũmbĩ na tũkaria ũhoro wa araika rĩmwe. naguo Araika nĩ magucagio nĩ rwĩmbo. By the way, ona hĩndĩ Jesũ marĩaga gĩathĩ makĩina rwĩmbo. Nĩ Jesũ nĩ araina rwĩmbo. Kwanza rwĩmbo rwa tenzi ya rohoni. Ni tabibu wa karibu. Marĩ gĩathĩ kĩa kũmahe barbecue macoka makĩina tenzi magĩthiĩ rĩma-inĩ. Eko Jesũ nĩ araina wiki. Eko mwathani Jesũ nĩ araina rwĩmbo. No we. Okay. Na ndio tukimenya watu raina tio. Yo. Come. Yo. Ninya Jesũ akera nĩ kuga leo yo. Okay. So kana nyingine topic. tuingĩre topic ndora na mũndũ akĩrikana gũtwĩrwo kũrĩa gwa barũthi Mathayo page twĩ live na ũgĩcie nĩ thaa igĩrĩ andũ arĩa Nĩ mũtumia wa Njagu hivi. Etagwo ndona rĩkĩte nĩtagwo mama Njagu. Ndũri salimia barũthi. Na Pastor Ben wa Njiro nĩ ũkũmũgwetete, Pastor Ben wa CFF. Twara nĩ tũrĩ CFF. Tawakwa Bungu wa Pastor Ben. ona githĩ nĩ Pastor John Blessed Reke ndĩmũgeithie tondũ ona niĩ tindakĩngeithia. na Reverend Bernard Mihingo. Ndĩndamũgeithia. Pastor John Blessed Ngai akũrathime. Ndikũriganagio nĩmo twaingĩra haha. So ndageithia Pastor John Blessed, arathimwo mũno, tumĩte kũraya nake mũhunjia ũcio. Naguo Na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa ndeto ĩrĩa ĩkoragwo akĩaria haha, tondũ akoragwo akĩaria ũfumo. naguo Ngai amũrathime mũno mena Pastor Rachel mũtumia wake, na hivyo mũtumia wake Daniels. Facebook-inĩ ĩtagwo Daniels, na andũ ona angĩ arĩa Daniels. naguo Gũthoma message icio yo itũ page itũ na Facebook. So Ngai amarathime. Rĩu tũraria ũhoro wa thũmbĩ. Na thũmbĩ ici tũgekĩrwo matu-inĩ rĩ, ndũrĩ ũrĩa thũmbĩ igĩtũmagia. Gũtirĩ mũndũ agemereire thũmbĩ, na thũmbĩ nĩ tunyanagwo. Korwo ũikia ũru, na uge Ngai thũmbĩ yaku no ĩthiĩ na mũndũ ũngĩ. Na arĩa ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation chapter 6, arĩa mathire mbere itũ marĩhwo, nĩ ithuĩ makoragwo metereire. Koguo nĩ ngĩaria ũhoro wa matu, tũtũragia ũhoro wa matu-inĩ. Na gũtirĩ ũhoro wa bata ta ũyũ, tondũ Jesũ nĩ aria ũhoro wa matu-inĩ. Na kĩndirĩkĩte mũno, na Kolosai 3 wa mbere na wa kerĩ nĩ yugĩte tũrũmbũiye maũndũ ma matu. Na ngoka nyambe thokio tũingĩra ũhoro wa thũmbĩ. Chapter 3 verse
Akolosai 3. Na ngĩaria ũguo andũ nĩ njũĩ no marashare Facebook. Na ndĩrona ngĩkiuga volume. The volume. Ĩthĩ. Nĩ ndĩraria ndĩthĩ. Wĩciria ndiũĩ kana nĩ mwena wake kana nĩ mwena witũ. Nĩ arore. Na tũgũkĩgeria kũrora mwena witũ nao marore ũcio ũngĩ. Nĩ makĩrore. Akolosai 3 ĩrauga atĩrĩrĩ. Angĩkorwo mwari wa mbere, angĩkorwo nĩ mũriũkanĩirio hamwe na Kristo rĩ, gĩcaragiai maũndũ marĩa me igũrũ, kũrĩa Kristo aikarĩte mwena ũrĩa wa Ngai. Ũcio nĩ mwega mũno. Igai meciria manyu harĩ maũndũ ma igũrũ no ti ma gũkũ thĩ. No gĩthũkũmaga thaa ici. Taigĩrĩra meciria maku harĩ maũndũ marĩa ma igũrũ, ũkaririkanaga Jesũ nĩ aroka. Verse 3 ĩkauga nĩ ũndũ nĩ mũkuĩte na muoyo wanyu ũhithĩtwo hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Tũkuĩte nĩ tondũ wa mehia, tũgakua maũndũ ma gũkũ thĩ, tũgakorwo twĩna Kristo thĩinĩ witũ. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩkĩrwo thũmbĩ nĩ ũrĩa ũreciria maũndũ ma matu-inĩ. Ona niĩ kĩhunjagia ndĩ mũtungatĩri gĩtaici ciakwa ikorwo matu-inĩ. Ndĩũria Jesũ angĩoka thaa ici no thiĩ, nĩkĩ kĩu njigĩirwo matu-inĩ? Ngaikara nyũmba ihana atĩa? Thũmbĩ yakwa ĩhana atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩrĩa mũndũ agiye kwĩyũria. Na tondũ mathĩna marĩa tũnyamũ ha mbarũthi tugĩte gũkũ thĩ matigũthiraga na ihenya. Harĩa tũrorete Jesũ agĩũka. So thaa ici nĩ ihinda rĩa gwĩciria maũndũ marĩa me igũrũ. Andũ makĩruta wĩra tũgĩthũkũma, tũririkanaga kũndũ kũrathio. Tiguo. So twaria ũhoro wa thũmbĩ ya number 1, crown of righteousness. Arĩa marandĩka mandĩke. Ĩyo nĩ thũmbĩ ya ũthingu. Ngiuga righteousness nĩ gũkorwo umĩranĩtie ngoro na Ngai. To be right with God. Na arĩa magekĩrwo thũmbĩ ĩno, thũmbĩ ĩgakorwo ĩkĩgemio, no nĩ ĩgakorwo na tugire nĩ ĩgakorwo na honor. Ciĩtagwo kĩ? Class honor, first class honor ũguo. Nĩ kũrĩ andũ magakuhĩrĩria Ngai biũ mbarũthi. Nĩ kũrĩ andũ makahutatia mũtwe wa Ngai. Baba hutia ũguo gathiĩ ũkahutia Ngai, na kũrĩ andũ matakamũhutia. No gũkaringana na kwĩrutĩra kũrĩa wĩrutĩire gũkũ thĩ na gwĩtungumania nĩgetha ũkona muoyo na ũrutĩre Ngai wĩra gũkũ thĩ kana Jesũ Kristo. So thũmbĩ ya mbere tuge nĩ arĩa mendete gũcoka kwa Mwathani. Tũthiĩ number 2. Number 2 nĩ crown of life. Bible nĩ gwetete ũhoro wa thũmbĩ ya muoyo, na ĩyo nĩyo andũ aingĩ moĩ. Thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa nĩthekeirwo nĩ niĩ ngamĩinia igũrũ. Atĩ nĩke Shaitani na njamba ciake magaconoka ngĩkatĩa ngĩmĩinia. No matigwĩciria nĩ magakorwo mena access ya gũtinda magĩtwĩrorera hĩndĩ ĩyo. Matigaconoka, nĩ magaconoka, no tigakorwo na makorwo magĩconcentrate na ũrĩa marahĩa. Matigakorwo magĩconcentrate na igũrũ. Concentration nĩ ya harĩa mũndũ arahĩa. Na rũrĩmĩ rũrĩa rumire nja tondũ akwĩra rĩ kobaya ndĩgakorwo ithako. Na nĩ rĩ kobaya nĩ Jesũ kamĩakia na kanua gake. Nĩ gũmera kiugo thĩinĩ waku. Akaria tu rũhiũ rume, mwaki ume. Na ũthondeke iria rĩa mwaki. Kwaria tu. Na ũthondeke iria mathambi othe. Ehia othe. Rĩu na nĩkĩo ngenagĩra nĩ Mwathani Jesũ. Rĩu thũmbĩ ĩyo toria rĩ, the crown of life. Tũngĩthoma James chapter 1. No hoe tũthiĩ ibuku rĩa James. Ndĩrathiĩ ũhoro wa thũmbĩ nĩgetha tũrĩkie topic ĩno. James yetagwo Jakubu ti Jimmy. By the way, na ibuku rĩu nĩ rĩhĩngĩcaga andũ aingĩ tondũ he mũndũ anjũrĩte Jakubu nĩwe James. How? Jakubu na angĩ mauga nĩ Jacob. Ngĩmakauga nĩ Jacob. Na angĩ makauga nĩ Jimmy. Na ngwĩciria rĩkorwo rĩ inini mũno. Ona kũrĩ identify ũtinda he ndarĩcarĩtie. Jakubu tirĩ nini. Nĩgĩkinyĩte 5. Na gwĩtwo Judy koe imwe Filemoni, yani James 1 verse 12 irauga atĩrĩrĩ. Reke thome. Gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio, nĩ ũndũ agerio na oneke atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ. Aigua koma nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. No nĩ kwĩrwo twĩrĩirwo arĩa othe mendete Jesũ Kristo
nĩ merirwo thũmbĩ ya muoyo no thũmbĩ ĩno rĩ nĩ yaria this is it is the crown na njege tuga Mateus crown Mateus nĩ arĩa marathĩnio nginya ndagĩka ya gũkua nĩ tondũ wa Kristo Jesu na thũmbĩ ĩno rĩ mwathani atũharĩrĩirie rĩ nĩ arĩa patiently endure testing na temptation na trials magerio na maundu maria mothe shaitani atugeragia namo maundu maria turagerera mundu wothe utagivaga in kwi mehia Jesu ni atwiriire thũmbĩ itugo Bible yauga no koriwe na kĩũria kũrĩria mũthikĩrĩria ni akaheo thũmbĩ ya muoyo o ĩrĩa mwathani erĩire na nĩ kwĩrwo twĩrĩirwo arĩa mamwenda koguo ũrĩa wothe wendete Jesu Kristo tũngĩkwĩra barothi thaa ici rĩ mũndũ ũngĩũka anjĩre nĩ tuge ndĩ mũdada kana dada ũrĩa ũrathikĩrĩria toni ngondo mĩtoko kwĩ mũndũ ũmwe dada wĩrĩtwo nĩ kũigĩrwo wĩra no endia mwĩrĩ wake no mũndũ ũcio akauga atĩrĩrĩ kabamisi wĩra ũyũ na ngona muoyo mũndũ ũcio agakũgwa igerio-inĩ agĩire agoce Ngai nĩ tondũ nĩendete Jesu aga gũcompromise na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũgagerera maũndũ maritũ nĩ ũndũ wa mwathani Jesu Kristo Jesu auga nĩ akũigĩire thũmbĩ hallelujah nĩ hega mũno eni tũrĩigĩre thũmbĩ na no njuge ti haritũ ti haritũ na ti hahũthũ na ti ti haritũ na ti hahũthũ no nginya nĩ gũtua itua tũrĩ na choice tondũ chance de ati ũigĩrwo wĩra rĩu he mũndũ kuona ningĩ anga wĩra nĩ mwega na rĩngĩ akwa hinyĩrĩrĩkĩte tũka nyũmba na kũrĩha ũguo akora hena kĩgeranio kĩritũ mũno hau no watoria nakuo mawega kabora harĩ kana ũkome thĩ no ndũkarekie Jesu tondũ Jesu kũmonyoka ũguo thĩinĩ waku Jesu no na andũ arĩa mahonokete magacoka thutha backsliders magacoka kwa Jesu na ningĩ mũno marathikĩrĩria nayo na mbere nĩ thikũ ici gain confidence kana trust ya Jesu mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũgũ take time tondũ rĩrĩa wahonokire Jesu nĩ akwamũkĩrire rita rĩa mbere na kĩgĩa na confidence nawe wagũcoka ũgĩkinya handũ ũkĩmũtirika ũgĩcoka gwake rĩu ona akĩrekereria kĩrathimo nĩ uga atĩrĩ ngũhaia kũrathimo ũyũ anjĩke ũrĩa anjĩkĩte already acomoke Jesu gain confidence nawe nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ ikaraga na all the backsliders kono njũrio arĩa manacoka thutha mũgacoka kwa Kristo mũrutanĩriai mũno mwere Ngai na mũmũhakikicĩre mũtigũcoka na thutha tondũ thũmbĩ ĩno ĩigĩirwo arĩa megũtoria thũmbĩ ya muoyo he mũndũ oiga atĩrĩrĩ ici nyama ona cianora ndikũrĩa yes ndakarĩa ndũkehutĩrĩria ndakehutĩrĩria barothi to ona nĩ ndĩ pastor Gitahi njuge tu mĩtambo-inĩ tondũ nĩcemania na maũndũ maingĩ yes ona gũfixwo ndũkauge tũtigeragio thikũ icio na dada nĩ maroya wadu eni anakĩũrio tũrĩ anake na mũndũ okagarera gwaku na akarega kũinũkani gwĩka atĩa nĩ ũkuga nĩ nyama yareho hau Ngai nĩ ũkeyũmia ũgetua wĩ dada onawe ũgetua wĩ dada mwenzake ũkĩna roho mũtheru maũndũ macio tonagerio no ũngĩkuga atĩ mwĩrĩ na thakame anga nĩ ciaku ĩtagwo atĩ na kwenda gwacio anga gwete gũkũ ti matu-inĩ gũkũ ti matui tũgwaga tũgĩũkĩraga kwanja hau he mũndũ ũngĩ ndĩreraga tũkĩdifaini rwĩmbo rũrũ wa gũtherera andũ aingĩ marerera haha ati ona twatherera no korwo nĩ tũgũtherera tũtherera twĩ mwena waku no matirenda mũno haha harerwo atĩ ndũkareke tũtherere marenda haha hangĩ ona korwo nĩ tũtherere twĩ mwena waku mwathani nĩ onaga na niĩ na ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno rĩ Bible yugĩte ritho rĩa Ngai rĩkorĩ by the Ngai ĩkoragĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩake baba ndaumaga ritho rĩake nĩrĩo rĩceraga kwanza maandĩko maugĩte runs to and fro rĩgĩcaria no ũcio mwĩhoko kwa ritho rĩa Ngai rĩkoragwo rĩgĩcaria mwĩhokeku na ritho rĩake rĩtiko kũrĩ andũ othe his eyes are upon the righteous kororete mũndũ mũthingu koguo ti kuga hau atĩ Ngai ona ũkĩhia hinga maitho
Rĩrĩa kwĩhagia nĩ ngwambĩte kũhinga maitho kiasi. No warĩkia nĩ ndahingũria. Ndahingaga maitho. Koguo rĩ, mũndũ wothe ũrona magerio. Kaba nyũmba ĩhingwo ũrare kwene kana ũrare nja. Ũkĩmenyaga nĩ ũigĩirwo thũmbĩ ya ũtoria. Twĩtĩirwo gũtoria, tũtiĩtĩirwo kũhotwo. Yes. Andũ kugaga hati maũndũ mangĩ niĩ ndingĩhota rĩu thĩna no tũrĩhe mũndũ anjĩrie thĩna no shaitani arĩ. No ĩyo arĩ. Na oguo Jesũ okire. No nĩ aigire hinya wothe wa shaitani rungu rwa magũrũ maitũ. Gĩcoka kĩa andũ arĩa manyendete. Nĩracoka tu. No andũ arĩa manyendete nĩ ndamaigĩra thũmbĩ. Rĩu thũmbĩ ĩyo nĩyo twetereire tũgathiĩ kũhumbwo. Ĩrĩa ya ũtoria. Ndĩrona ũguo nĩ wega. Andũ matoranie, tutoranie, nduga compromise, ndugaitĩrwo mbeca hau. Tiga kũhenio. Kaforus kila kĩndũ ona maandĩko marakiuga what does it profit a man if he inherit all the earth? Mũndũ agae thĩ yothe. Ũkorwo na manyũmba manene na maburoti. We Barothi twarie marĩ ũhoro wa mĩciĩ rĩ. Tondũ niĩ okay nĩ ndĩrĩ ũhoro wa mĩciĩ ũkĩnjũka kidogo kidogo. Jesũ angĩrũgama harĩa raini atangathe auge kuma ũmũthĩ mũndũ wothe ũtaiganagĩra kũrĩa ahikĩte na ahikanĩtie nĩ aume. Ndĩrenda andũ mahikanie na mahike afresh. Nĩgana thaa ici Barothi oĩ kana ũrathikĩrĩria. Na nĩ Jesũ wa mahauga niĩ mwathani Jesũ nĩthũire ndigano ya mũthuri na mũtumia no ũmũthĩ nĩ ndetĩkĩra mũndũ ũrĩa ũraigua ndaiganĩire gwake aume athiĩ kũrĩa endete. Ũngĩona andũ me busy arauga ũguo within 1 hour milioni ĩmwe gĩkũmi. Ũngĩona andũ me busy nĩ mĩhang'o ya kuma magĩthiaga kũrĩa mũndũ arenda. Ti andũ aingĩ mangĩrimaini na athuri kana na atumia. No rĩu ndakuga ũguo no nĩ arenda kĩndũ gĩtagwo ũtoria. Kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ Barothi temptation. Tũrutane ũhoro wa temptation. Temptation nĩ tempt. Na Ngai ndaremtaga mũndũ nĩ kũgerio. Ithuĩ tũgwa magerio-inĩ nĩ desire citũ. Maandĩko maugĩte nĩ merirĩria maitũ mathũku. Ngai ndarehaga igerio. Atĩ Ngai arafixire ndĩrakorire ndĩ magerio-inĩ. Ngai kĩrĩa arehaga nĩ kĩgeranio. Nĩ ageragia mũndũ. Agakwĩra tauga although Bible-inĩ ndakorire maandĩko maugĩte tũgerie kana maugĩte thĩinĩ wa Maraka 3 tũgerie Ngai na mĩhothi itũ na icunjĩ cia 10. Nĩ mbeca tũgĩe kũgeria Ngai. Rĩu rĩ ona igerio rĩngĩũka atĩa shaitani ĩyo nĩ test. Tũti Ngai no temptation ya shaitani. Na temptation nĩ kũruta temptation ĩrĩre cithatũ. He kĩndũ gĩtagwo deceive na tempt. Okay, ndiuma topic inĩyo. No Barothi mbere ya magerio tũragerio mũndũ akaririkana igerio rĩu he kĩndũ gĩtagwo thũmbĩ. After there ũigĩirwo nĩkĩo twathoma kiugo kiugĩte twĩcirie maũndũ ma matu-inĩ. Oigerio hena thũmbĩ. Wahĩtũka kĩgeranio kĩu no wahĩtũka thũmbĩ nĩ ũigĩirwo thũmbĩ. Hena igai. Okay, nĩ matondũ ona andũ arĩa thaa ici maikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE na KCE. KCSE. Ona arĩa mathiĩte na mbere na kũgraduate nĩ tondũ harĩ na kĩgerio. Oh yes. So gĩkĩ gĩatuĩka nĩ gĩkũruta nĩkĩ? Ya gũthiĩ matu-inĩ. Nĩ machiga kanitha. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ maugĩtania na kwaga kwĩringithania na andũ. Thũmbĩ ci ĩigĩirwo mũndũ ũrĩa ũgũtorania. Ndĩigĩirwo andũ. Ĩigĩirwo mũndũ ũrĩa ũgũtorania. Na nĩkĩo Barothi niĩ ndario rĩngĩ crown of life. Ethome Revelation kwa V20. Revelation kũguũrĩrio 2:10 to 3:20. Tumekuũrĩrio 2:10 nĩ gũthoma maandĩko. Okay, rauga ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkũgeria gũthĩnio namo no atĩrĩrĩ mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku. Kĩrĩgo icio. We ikaraga wĩkĩ mwĩhokeku nginya o gũkua. Tũratuĩka nginya kĩ? Nginya gũkua. Niĩ Barothi nĩ ũkarũgano kaheanagwo ka mũndũ etuire shaitani ũka kanitha-inĩ.
kadrama kare okanitha karia karere mundu okire agitua gicaitani kana ihorete andu agikira manyo maria ma ghost ke agioka mabangite na hau mathenjete ta nguku agekira banga thakame agioka akingira murango-ini akiuga atiriri nie ndi ngoma na ndi ndoka service igithi na mbere na mabangite na pastor ndakumenya kanitha yake ri kana andu makoma githi matu-ini kana ndiko guo ndoni yule niguo akinogia banga thĩ mbau-inĩ hua akiuga na ndĩranjia na pastor mũndũ wothe ũĩ nĩendete Jesu na nĩ mũhono abangĩra-inĩ haha ũmũthĩ nĩguo mũgũga pastor akĩrũgama pastor akĩingĩrio karumu kana rĩu pastor mabangĩte ekaithie akiuga waya agĩkaithia na hau na kameke hakobanga akiuga nĩ ndarĩkania na pastor next kiandu macomokere ndica-inĩ kiandu more makaga rũgiri-inĩ mũtumia ũmwe ahatĩire rũgiri-inĩ agĩkorwo akiuga niĩ caitani ngithiaga kanitha no ngorwo ndĩ waku niĩ ngoragwo ndĩ waku nĩ kanitha ngoragwo ngĩthiĩ no hakwa ngoragwo ndĩ mwena waku andũ morire nĩguo pastor yume mũndũ ũcio akĩruta maũndũ make nĩ brother ya kanitha ũkoraga athuri a kanitha mateng'eranĩtie hinya na ndungu morite mũndũ ahatagĩrĩrie we waya-inĩ augaga ngoragwo ndĩ waku kĩratũ gĩacomoka na thimũ ĩkora no ndũngĩmĩcokera ũyũ ũreciria thaa ici kũngĩrwo ũguo rĩ nĩ igana ndero next ara mwĩciagia me harĩa marainithia sifa nĩyo ya mbere ngona mũndũ acoka na hau thutha abothie mbere yakwa na ko nĩ ngirie kũheanaga mangĩtharanire mũno nĩguo caitani nĩ egũikia andũ amwe thikũ 10 thikũ 10 nĩ kuga atĩrĩrĩ ndiũkaga magerio magoka mahana mwaki no Jesu akauga atĩrĩrĩ we ikaraga kwa ndauga ũgaikara ikaraga we mwĩhokeku wĩhokeku nĩ kĩheo kĩa goro mũno ikaraga wĩ mwĩhokeku nginya o gũkua nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo nĩ ngakũhe ũguo thũmbĩ ya muoyo ĩthondekeirwo arĩa othe makiragĩrĩria mathĩna ngũcihe mũndũ ndĩrarĩria nĩ ndĩrateithia ngoro ĩmwe handũ koguo mũndũ wothe araigua kũ give up mũndũ wothe arona nĩ egwĩka maũndũ moru ririkana thũmbĩ wathiĩ kwĩhutĩrĩria mehia ririkana thũmbĩ wathiĩ to gwĩka kaũndũ koru thũmbĩ wona igerio kawaga mbeca ririkanaga thũmbĩ tũigĩirwo thũmbĩ example yo ri nĩ akenia andũ aingĩ tawito ndona humure oreciria andũ makĩria 500 tuge 667 mũndũ akiuka hau etue nĩ gĩcaitani ona nĩ ndĩtue kana ta karĩa kangĩtwĩragwo karumbeta nĩ no kahuho anytime kumbe pastor bangĩte na brother gathiĩ igũrũ rĩa kanitha na vuvuzela pastor akĩra andũ tũrũgamei ndaigua ta karumbeta karenda kũhuhwo karumbeta gakahuhwo na mathiĩire nginya pupu hau tondũ mũndũ akarwo mwathani ndũkandie njiguĩra tha so nĩ preparation rĩu rĩ kũgũragia atĩrĩrĩ gũthiĩ ngiuga example ĩyo nĩ andũ aigana thaa ici meharĩirie gũthiĩ na Jesu nĩ igana thaa ici maihũrĩte kanitha-inĩ na matiramenya thũmbĩ nĩ maharĩrĩirie maugaga magwa na matirũka na materetha na bana nĩ ĩrĩa ĩrathiĩ tondũ nĩ kũrathiio nĩ ĩrĩa ĩrathiĩ tondũ nĩ kũrathiio no ti arĩa matuĩte itua na naigua kiugo kiuga we ikaraga wĩ mwĩhokeku wĩhokeke tu kwa Ngai nginya o gũkua haha nĩ nginya gũkua until the end kinya ũkũrũ-inĩ waku kana ona ũngiuga nĩ ũkũragwo yes Archbishop akiuga atĩ angĩ nginya marahonoka marĩ akũrũ
ina ni uru Uginya matiwe shama ba kuhonoka we munini na kwenda ngai we munini. Riu uranengera ngai mwiri riro rire gukua. Kana rire we thibitari bahihiro macungu Maka. kurio ni ukure icumba ikore ngwenda kajuici Riu rio ngorenda ngai. inde niguo kuihiro niguo ni ukuhonoka wahonokera thibitari hinya waku ri wa urutithie wira uriku na ni magerio mokire baruthi ni uru muno ni uru ndina ruo na kanitha biu ndona ni kanitha no wagire kuririkana maundu maya tuigeirwo kwanza horo wa thumbi no wagwiciria muno those who patiently endure testing mekete makiriri ona makigeragia uri kuga tutigeragia njui andu aingi manageria na kujia faithful ona shirika faithful manageria mahingirwo nyumba manathie njaga ni ndanathie njaga baruthi na ndida give in ndanona thina ni ndanahurwo hi mutu okaga kuhura ruhi one uri kureact na ngamwira God bless you baruthi ungenda kumenya kana we muhonoko na we mwihokeku kwa ngai mundu oke atobokie kara ritho riaku agathigithe ucoke ngai kurathime we muhakuhi ungigwa nyama ciaku itina baruruka kuguthana we wi mukumehia-ini tu toni twakuire thiini wa Kristo Rigano wayaga example. Athiite agagaikirio ngari ni ma akaminjukirio ngari ni ma ni ngari. Agacoka uria na hindi uma mistake. Mundu ucio akahiukirwo muno. No yekire atia? Ataimiria agithie mbere, agitha gacuku. Agithie agitahia mario nake. Agitaimo ha driver agiikia. Akigwa ni iganira riu akihota guthie na mbere na thabari. Niguo mekaga. Eka woguo. Kinya mkona mundu muhonoki kuru kiari gicicio. Toni ahingicwo ni board. Stupid takataka ng'ombe wewe ni wizi. Na saa ningi meka na moko. Juru muno. Akuona mundu wete guoko iguru nginya iguru wa ngari ona ndekora kumeka ni ucio urekira uguo kana ni ekuona. Bata ni ahingi uria kwenda. Na agikwira na mutire hakiri. Think twice. Ure. Wero tuke mehokeku. Nginya ndagika gukua na ni ngakuhe. Kwanza ni kitu kingenagia. Ngakuhe. No tuhe. Ni stiaraika na tafetro ni ngakuhe thumbi ni ngakuhe thumbi muoyo ugo ni Jesu gatutia araika niyo marariria thumbi na ni ithuĩ twacigemia no gwikirwo tukirwo ni Jesu ikorwo icere mwene muno ibarothire Arona ginya ndumiriri guku tari mama wa boy ruga kule gatora gatanga ruga very powerful word. Let us be righteous. Hebu gewega hikigwa mimi naitwa Peter na wasikiliza nikiwa 0%, niko hopeless, napitia makali over 98%, mikononi mibaya sana yenye mateso mazito. Mwere ngomwira akirie ginya ndagika mwisho mundu akaririkana thumbi ndaugo no wageri maundu wagerera maundu maritu ndukarekie Jesu ririkana ni akuigeire thumbi yotoria ni atorie. Haya, praise God. Hebu niulizie Pastor Gitahi, nimejaribu kuambia mama mmoja kuhusu yeye kuenda kanisa, lakini ameniambia yeye anaendaga mlima kuomba na hawezi enda maana makanisa ya kiroho imejaa dhambi. Nimejaribu kuambia yeye afanye kazi ya Mungu ile roho aliniwezesha kusema kwake. Pastor, mtu kama huyu haamini kanisa, nafaa kusaidiaje? Anapenda kubishana kuhusu mambo ya Mungu. Please help. Akoya kuhene dehero tondu ni uremi wa kiroho. Jesu kanitha tia honokia thi. Jesu augire ngano na thawani ikoranire na mundu ndakamunye thawani maika ni magoka kugetha moe thawani mameikie mwaki-ini na ngama iki kumbi muoyo-ini otena tene. Riu ri kira tugitaga ri thawani ndigakorwo kigongona-ini tondu ungitongorio ni mushirika thawani kigongona ni gikuma. Menya aria makuricairie ni ngano. No ashirika marwa kwina thawani ri reke thawani ikoranire na ngano tondu hota kumunya thawani umunyanire na ngano umunyanirie na ngano kumushiko mutumia ucio ri ngite wisdom na ni kwenda kwaririo iyo ni ikoragwo over righteous ya kuona I am right others are wrong. Yep. Na gukiri mundu ungi marajire mugwiri guko kina Karo ari kure Kiambu aturumirira muno ndigwa ari mitambo-ini na ruga ni ukoretwo wikirathimo hariwe. Ni ndagoca Jesu. Ona jini ari kure mwana wa Naikuru aruga mundu ni gemie thumbi yake wega. Ni amegemi ni uruga kirwa ya ndo kabigi
Mundu agekirwo anyitaga nakio ati tuina rwimbo riri thondeka yakwa wega thondeka nitugathondekana nituo tuinaga rwimbo herbo bathiru ni tuyamya ni thumbi yakwa nigakena ngimeinia thondeka yakwa thondeka wega thondeka Jesu yakwa wega na nigeka ati nakio tuina baruthi tukimeinia kuria matuini itahia ha baruthi ya uri ngoroni ndina karia kahana gakuvia karaga itheramu kana kiria no kuri thumbi kahana mavini cia gukoma riu yongi agemeti ugakoragwo ngina kigno na gakuvia karaga gacawa gatumia magushawa macawa nyona mutumia kwa gikira githii bafu nigetha njurira akire mai riu mundu ekiritwo kau gathumbi kaigana uguo riu ati nguthondeke gaku wega nyina no ndikanyitire ndagaikania na mithondekanire thondeko no riu mundu ni amenye thumbi yake agie kumithondeka wega guku thi ni yathiku na thumbi ndikagwa ndikagwa no riu ndikaigana yes nyuma na thumbi ingi ithatu thigiti ithatu na ndagika ni ciathira nguciria riu no horo no wagirwo muthi na twekona mathaa mega makuhota gutamburukia na video no twi guku live Facebook ni wega ona ni gucoka ni miki YouTube kuria gwa Baruthi wa Thayu ngithii YouTube ni ukona channel yetu Baruthi wa Thayu ni wega wikari ugicokeraga ringi na ringi kumirorera na nigetha tuhune kabisa Baruthi tonu thani cia thia ndikwenda gukuhanyirire wengi tonu ngwenda tukamearia hindi wengi no ni tukanyitana na riri scriptures maandiko manana promises 8 scripture promises from Jesus promises inyanya maandiko manana thini wa ifuku ria kuguririo Jesu atwirire wona twahotana maandiko mabura tiri ni tukaheo nginya kahiga matuini tutiga kutingagia ati moko memehuko no tukaheo nginya kahiga keru kena ritwa riaku na gutiri ngiuri tiga we no wa kunengera Jesu Kristo ugakanyita gwa kahiga ga thahabu gagakorwo gathaka muno na ni njuragia riu mamwathani ara matagathi matuini ri tuhiga to tukaneo na shaitani ndakane anahiga ko actually gutiri kindu mundu akwa kiheo tiga mwa gikorwo ni akaheana miga to aheanire ngumba kana ndo kahiga kau gako kahana ati hihi ni wiyuragia muthikiriria ndirakuria ndiyitie gako kahiga ni ura expect ukaheo tutwari horo wa matuini tukwaria maundu maingi Baruthi koguo umuthi twari horo wa thumbi otoria mundu ona akiuga kana kaigana gakuvia bucuri gabucuri ubigana bucuri ona bucuri nene ndio angi makaheo kana kabika chewingam agekirwo haha kana gakuhia ka mwana kawa ona kwa adu makoragia mwathani Jesu ati Jesu tondu thumbi ino ni yakwa ri kai ukona machefu matuini Jesu akuria niki ndakena arimena tukofia twekera twari Kenya ni marivaga chef akero rugucu ni mugemeria wake wa thumbi matuini guthathi chef gitago pastor Dani gitahi ni metsia fonu na negenagira horo ndiraria ndeto ici Baruthi ni cio njaragia gwitu mundu CFF don't know mundu agethi hero ni kwenda gwake na lunch wane ngoragwo na cio from Monday to Friday thathi nyanya na andu menda guka ndira train mwathani arakomandire train andu mathio horo wa kugira Ngai wira tondu Ngai ni ararutia wira balance arutia wira lacha niratana nayo Friday gone anointing service niguo hoyagira andu cia toro Baruthi kanda kuire bishop akitire maguta 26 ni ya roho mutheru ni aririe prophecy ni yaumire ona no wahothikire na kira Ngai ajira ngwire atiriri akibishop guthoro ni Ngai fiu arathimo ni mushimo wega fiu akinjira mwathani ajira ni agutua dawa just back ya 2006 ni agutua dawa ni ukahonia meo mingi ona miri ni ukahonia uguo niguo mwathani auga no muthi andu aria marahona physically andu aria marahona meo taru thairi kutimu ngoro ndahonia
andũ na kiugo kiu nĩ hĩndĩ kĩrahinga ũngĩũka ndonu cia maire ringĩkaga tani rĩu anointing service Friday kuma thaa 7 nginya thaa 10 oho ibarori andũ marahona niĩ na tikuhoya ndĩrahoya ndĩraria kiugo ngĩkaruta wĩra so andũ no moke na andũ mangĩenda kũingĩra WhatsApp njũkaga baruthi nĩ ũkomerete nĩ njũkaga aca njũkaga from Monday to Friday Kĩgoco FM na tabarĩra ĩtagwo kũigua kĩroho yũkaga thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 20 na njaragia ũhoro ũyũ ndĩraria ũhoro wa ũthingu tũtagwo kũigua kĩroho nĩ ngwenda mũndũ wothe ũtathikagĩrĩria athikagĩrĩria na ũngĩenda gũtũmĩrwo mahunjia marĩa mothe ndanahunjia kuma rĩa ndaingĩrire Kĩgoco FM ũrutani toti mahunjio oya namba ĩno ũingĩre WhatsApp ũkuga add me etagwo Mwangi please add me nĩgũko add kwĩ group ĩyo 0702 341 820 0702 341 820 no ũngĩenda kwaranĩria na Pastor Gĩtahi namba yakwa nĩ namba ĩyo baruthi nĩ yakwa personal gũtirĩ mũndũ ũngĩ woya andũ matigĩoca kũrĩa nĩ Pastor Gĩtahi ngwenda kwaria nake ni niĩ njoyaga namba ĩyo anjũrie mahoya no kendo nuhum no tũhoe the 0720 924 750 0720 924 750 mũndũ wothe ũtarĩ mũhonoku ndĩrenda ũcokere thutha wakwa aikoni ũrenda gũgekĩrwo thũmbĩ na aikoni wĩhĩtie na ũrenda gũcokerera Jesu tacokera ũũ uga mwathani Jesu Kristo kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndauga cia kwĩmehia nĩ ndetĩkĩra Jesu Kristo ũke ngoro-inĩ yakwa nĩ ndahonoka na ndetĩkia amen Jesu ciothereria arĩa othe macokera ihoya rĩrĩ nĩ mahonoka na kuma ũmũthĩ nĩ mekwanjia kũgemia thũmbĩ ciao na nĩ megũthania mario na nĩ ũkũmateithia mahotithio gũtuĩka ciana ciaku na warĩa arwaru mahone thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya amen thank you barothi mahunjio makwa mako YouTube Pastor Daniel